Tariki 18 mweri wa mugwanja niguo kamiti ya IEBC yarekereirie Ndereti ya Punguza mizigo na kiama gĩa Thirdway Alliance gĩkĩanjĩrĩria kũmĩneana thĩinĩ wa mbunge cia kaunti. Gũkĩrĩ ũguo mbunge cia kaunti iria ciecereirwo kwamũkĩra Ndereti ĩyo iri na kinyagia kiumia gĩũkĩte gũkorwo icirĩire Ndereti ĩyo. Kĩwatho Ndereti ĩyo ĩbatiĩ kũhetukio nĩ mbunge cia kaunti 24 no gũkinyĩria rĩu Ndereti ĩno nĩ iteyaniirio nĩ mbunge 17 cia kaunti o tiga kaunti ĩmwe tu ya Uasin Gishu ĩrĩa imĩhetũkĩtie. Harĩ kaunti iria imĩteyanĩirie nĩ kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Kiama gĩa Thirdway Alliance gĩkĩorota ateti arĩa kĩrauga nĩo matarenda gatiba ĩkwo ũgarũrũku. It is this predatory political class, in our humble view, that is working day and night to ensure that the bill does not go anywhere as it threatens the interests of the said class of people. No ona gũkĩrĩ ũguo kiama gĩkĩ kĩrauga kĩrĩ na mwĩhoko Ndereti ĩyo nĩ kũhetũkio ona gũtuĩka gutigarite o kaunti 12 harĩ 29 iria matwarĩte Ndereti ĩno ĩrĩa ona mũingĩ ũkoretwo ũgĩteyanĩria thĩinĩ wa cikaro cia mũingĩ. Should this bill go to the people of Kenya, it will be a 90% endorsement, if not 100%. And we know that is their worry. But I will also tell you, kaunti cia Garissa na Kisumu imĩteyanĩirie cikiuga nĩ irathoga mwathanĩre na kũhinga ũtungata kũrĩ mũingĩ, na wona yaga gũkinyanĩria mbunge icio 24 ũhoro wayo ũgathirĩra o hau. Ekuru Aukot agĩbatara kũhanda Ndereti ĩyo rĩngĩ, ũndũ ũrĩa ataaramu a maũndũ ma kĩũteti marauga ndangĩka, arabatara kwanjĩrĩria mũtaratara ũcio rĩngĩ werũ. Its purported rejection, and I use rejection in quotes, its purported rejection is choreographed. Kũrĩ amwe marauga atĩ rũcamio rũrũ rũrĩa rũratũngio Punguza mizigo rwaya gũkorwo rũrahiũrio nĩ arĩa matanyite kamĩtĩ ya BBI yũke na mendekithia megega hihi kũrĩo megiĩ gucenjia gatiba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.